Mutino uria uhanikire barabara-ini ya Southern Bypass haria inyitanire na barabara nene ya Nairobi guthie Naikuru na gutiga mundu umwe akuite. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu ukihanika, ndereba wa ngari ino ateire mwerekera na kugutha andu aria maguthiaga na maguru. Arwa gutengeria kwa ngari kumara kiku itenga ina speed nene muno. Ona tiria mbere ngari kugwa hakana yake kana gatatu. Ni undu ucio njirira njega ni hekirwo process limit ati matwarithagie ngari kahora. Makeria na andiki ya mohoro aikaria mwena wa Gitaru haria mutino uyu uhanikire nimokeire matereba aria makoretwo magitwarithia ngari na thibidi ya iguru makiuga undu uyu niguo ucungiriirie mitino mingi barabara-ini ino. Ni hakoretwo na accident nyingi ni turoria thirikari ithondeke na China marathondeka bara onokorwo ni megwikira ihiga inene ria kugiririria tirera ici irateng'era o haha. Aria maguraririo hindi ya mutino uyu ni matwarirwo thibitari-ini ya PCA Kikuyu naguo mwiri wa mundu uria ukuire watwarwo nyumba-ini ya kuiga miri ya City guku Nairobi. Handu-ini ha Kameme TV, Njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.